Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmũrehera thũ cia Ruto, na arata a Ruto nĩo thũ ciake iria nene mũno, matongoretio nĩ Kimani Ichung'wa, Moses Kuria na Raila nĩ thũ ya Ruto. No itanatanja aya atatũ ta thũ cia Ruto, thũ ĩrĩa nene mũno ya Ruto nĩ Ruto himself. Nĩkĩ ndĩrauga ũguo? Tondũ Ruto mauga atĩrĩrĩ, ona ũkĩona makĩaria atĩ Ruto ndendaga kwĩrwo na ũrĩa auga onaga nĩguo right. Andũ mauga matirenda house levy, akauga no nginya ĩkũhetũka by force, na ũguo nĩguo kũrĩ, na ndekwenda kũigua ũhoro ũcio kuma kwĩ mũndũ ũngĩ akĩmwĩra amĩeherie. Ũhoro wa SHI na SHA ndekwenda kũigua. Ũhoro wa finance bill ndenda kũigua, lazima ipite. Ni auga kũhetũkia maũndũ na gĩthũri, ni auga okorwo maũndũ marĩa areka Akenya matirenda. Ũgakora thũ nene ya Ruto nĩ Ruto himself. Nĩ maũndũ marĩa areka agĩciria egũforce andũ thĩinĩ wa maũndũ na andũ makareject maũndũ macio. Thũ ya kerĩ ya Ruto, Moses Kuria. Guys, haha ngũmũtwara kahora kahora. From the time impeachment ya Ruto, impeachment ya Gachagua yambĩrĩirie, the first person ũrĩa apostire na kĩra Akenya hena impeachment ĩroka nĩ Moses Kuria. Nĩ mũrikone post ĩrĩa ya trend mũno, kana tweet ya Moses Kuria ĩrĩa ya trend mũno, ĩrĩa yandĩkire impeachment ruling, na kwarĩ 15th of June 2024, maandamano ma Gen Z matanoka. Moses Kuria nĩ arĩ wa mbere kũhint that nĩ gũkorwo na impeachment, nĩyo impeachment yauga rĩu nĩ ĩno ya Gachagua. Koguo ũyũ nĩ ũndũ maikarĩte thĩ makaria, Moses Kuria included, na makonia Ruto atĩrĩrĩ, wa impeach mũndũ ũyũ you are sawa, wewe uko sawa, mambo yako itakuwa sawa, na gũtirĩ kĩigo kĩngĩ ũgũkorwo nakĩo. On 16th of June, Farouk Kibet, ũyũ nĩ PA wa Ruto, agĩthiĩ X kana Twitter, kana X kana Twitter ya agĩpost akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wothe ũragia William Ruto, ĩno post ndamũkĩra, mũndũ wothe ũrahuana taragia Ruto kana thirikari ĩno ya KK no nginya egũikio nja. Thirikari ya KK Kenya Kwanza no nginya egũikio nja. Ũyũ nĩ PA wa Ruto, Farouk Kibet. Koguo aya nĩ andũ maikarĩte thĩ magabanga mĩbango ya impeach Rigathi wa Gachagua, Moses Kuria included, na ũyũ PA wa Ruto onake no thũ ya Ruto, tondũ nĩake mwadviceire impeach Gachagua na mũrakĩona ũrĩa gũikarĩte. Now after impeaching Gachagua, maũndũ mathũka. Gathoreki yarũgama nĩrauga, na maracokia nginya mbia iria maheirwo nĩ Ruto, na marauga atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ĩno nĩ hinyĩrĩirie Akenya. Moses Kuria arandĩka o thĩinĩ wa Twitter, ararũgama na Gathoreki, ũrĩa Gathoreki yugĩte nĩguo ndangĩpingana. The same person ũrĩa augire impeachment ruling ya Gachagua nĩ agarũrũka. So thũ ya Ruto no, ingĩkiuga Moses Kuria nĩ thũ ya Ruto no ngorwo ngĩhenania. Thũ namba ithatũ, Kimani wa Kikuyu. Now ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa atũmĩrirwo mũno, nĩ tuonire nginya magĩthiĩ gũkũ, magĩthiĩ kũrĩa marĩ Gĩthumo na kũ ũrĩa ahũraga Rigathi wa Gachagua, na nĩ tuonire nĩ ahũraga Rigathi wa Gachagua na njĩra nene mũno. Aya andũ matanoka kũ impeach Rigathi wa Gachagua, it's a must Ruto amoririe kana akĩũria Kimani, enda impeach Gachagua Mount Kenya nĩ gũgũkorwo na thĩna. I'm sure Kimani amwĩrire, Ruto amũria, ĩtwa impeach Gachagua Mount Kenya nĩ gũgũkorwo na thĩna wothe, nĩ ngũte ground. I'm sure Kimani amwĩrire, bro, I got you man, I got you. Mount Kenya kumire thĩna ũrĩkũ? I'm here bro.
I got you. Egothie and toko remain Mount Kenya tukiuga no one else. Now they came with a strategy ya kugura MPs na senators na make sure hakwe shigirira ciothe cia Mount Kenya MPs acio nĩ maikio mũhuko. Mũhuhugaga nĩ manengeirwo bahasha. Ona kũrĩa Rigathi wa Gachagua aumĩte MPs na senators kũu nĩ mathiganire kana makĩendia Gachagua. Nĩkĩ? Nĩ bahasha. Moka na strategy no ya kũgũra MPs na senators. They thought, guys, we will win this war. Aya othe MPs twamaikia mũhuko. Tũke twarie OMP icigĩrĩra rĩake arie ũru wa Gachagua na to praise thirikari ĩno ya must go. Tuko tuwinĩte ground ya Mount Kenya. Strategy ĩyo after Rigathi wa Gachagua ko impeach nĩ ĩrarutire wĩra. Nĩ muonete MP ũrĩa marumĩtio haro, ona MP wa kũrĩa Nyeri, you saw it. Nĩ Mathira, nĩ Nyeri kana nĩ Mathira, I think Nyeri town, Mathenge. Muonire ũrĩa athirie kũthi kwarĩria andũ, nĩ muonire gwathire na mbere. Aya nĩ thũ cia Ruto mamu advisaga ma impeach Gachagua atĩ ground ya Mount Kenya ĩgũkorwo ĩrĩo behind Ruto through all. They will work hard, they will work tirelessly to make sure the ground is behind Ruto. Rewe, ground ya Mount Kenya iko. And these are the same people ma advise Ruto atiriri impeach Gachagua. Orenda kujira matiamenyaga ground no shift. Orenda kujira matioi ground ino nego shift. But they told Ruto, we got you. Don't worry bro, we got you. Hii Mount Kenya tutaikimbia vile hujaiona. Ikwaje kila kidiki hau. Kwaje turagayo kani Mount Kenya riu. Kila kidiki hau uko na Roa na uko na Eastern na Western na Garoa na hapa Mount Kenya. Tutakuonyesha vile hii game uchezwa. Sisi watu wa Mount Kenya, sisi sio manongwe, sisi ni wale wasi. Hawa wasi wako wapi? They lied to Ruto. Ground eko wake. Where is it now? The same people na makiuga horo wa MPs maike muhuko, senators ona maiketi MPs na senators muhuko. Ground iko wapi? Arata a Ruto nĩo thũ iria nene mũno cia Ruto. Now ĩno nĩyo part ĩrĩa the most interesting part. Raila Amolo Odinga akirehwo nĩ Ruto thirikari-inĩ. Ruto akiuga nĩ arehe mũrata. Na ũririkane mbere Gachagua warned Ruto na akimwĩra atĩrĩrĩ, Raila harĩa hothe athiaga, Raila harĩa hothe atonyagia mũtwe nĩ athũkagia. Thirikari icio ciothe Raila atonyagia mũtwe nĩ athũkagia. Akĩingĩra thirikari-inĩ ya Uhuru, what happened? Makirehe BBI, unpopular initiative. Eko very unpopular. What happened? Magigeithania. What happened? Now, ko impeach Gachagua ũndũ ũyũ wothe wahanĩkĩire Germany. Na mũrika mbica iria cia trendaga, Tony Kimani Ichung'wa, tukiona Musalia Mudavadi, tukiona Itumbi, tukiona Ole Kina, othe marĩ kũrĩ nĩ kwarĩ na kikao fulani, but nĩ mathire makidiscuss. Naho niho Raila augire atĩrĩrĩ, nĩ ekũheana MPs ake na senators ma impeach Gachagua. They went into agreement. No Raila ti ndoro. Raila nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Nĩ amenyaga back in his mind atĩ kũ impeach Gachagua nĩ gũkũrehe thĩna mũnene mũno mũno. He knew. No akĩra Ruto, niĩ wenda abunge akwa, I got you. Wenda senators yakwa, bro, chukua kama wote na waandikia message sahi. But we have to go into agreement. Makiagree na kionire
Raila mwena wa Raila wayo slots ithatu cia CS Bandi, Joho na Wycliffe Oparanya. Now Raila agika maundu maya mothe ni politician wikarite bũrũri wa Kenya ihinda inene muno, ni amenyaga consequences, na akimenya consequences ciothe ni amenyaga by the end of it all ye mwenyewe ni arenda ku benefit na thirikari ino ya Ruto. Ni amenyaga ma impeach Gachagua ni gũgũthũka makiria na Garodi ni gũikara ũru. So Ruto cannot do without Raila Amolo Odinga. So undu wothe Raila Amolo Odinga arenda, kindu giothe Raila Amolo Odinga aretia Ruto no ngina ekuneana. Raila knew exactly that. No akiuga atiriri, because ninyi mnataka kumimpeach, mutiraki mwenda who am I? Mimi niko opposition. Who am I? Let's go babies. Let's go man. They impeached Rigathi Gachagua. Now the ground is very hostile, guys. The ground is very hostile. In fact, the church is against Ruto. Ruto thaishi down at all. Everybody as we speak is against Ruto. Thaishi Ruto. Baba akorora Ruto. Yes sir. He must go. No gina ekiorea Raila arenda. Na nikio kemutei uri atiriri. Niki slot ya interior ikarite uguo itekuneo mundu. Tukarite hida rigana atia. Slot ya interior CS itena mundu. Niki because Raila Amolo Odinga is demanding it. Raila Amolo Odinga ni a demand yetikia interior CS. Nake Ruto akona ni harito daginena yetikia interior CS tondu gitikiu ni very sensitive. In fact wana yetikia kia interior onegera opposition ni kama uko kwa serikali tondu ugacero wothe anything Raila ni areka wa mbere kumenya Ruto atamenyete. Raila is demanding it or else alipue neke mona gitikiu gitaina mundu ona thaici. Ruto is confused. What will I do? Yes, nekina maundu maya mothe but then what will I do? He is confused. Na Raila ni amenyaga ndetikira tuingate Gachagua, how I will benefit with this government by the end of it all. Niko nguona tadirauga. In fact, by the end of it all tugithia Raila egukona andu ingi thiini wa thirikari ona gukira thirikari yenyewe. Mamutaona tondu eguka ambie kuga atiriri ni ngurehe maandamano. Do you imagine Raila agetrigger maandamano thaici? Do you think guys, do you think Raila agetrigger maandamano thaici auge andu mathi barabara ni wekuhuana? Do you think how things will be? So must go no gina ikara. Yes sir. Yeah, yes sir. Yes sir. Because it's not good. Tikwega naya ni arata a Ruto aria mokire makimu confuse one by one. Ona andu akwao a Oscar Sudi ni thu cia Ruto. Acio the ona gatarera atake ni thu ciake ku impeach Gachagua. That was the end of Ruto. Na egetha acokererie hau. You see, ndagicokia Gachagua. Kindiki ndai na usemi. Kindiki guys, Kindiki ana usemi. Kindiki is just there. He is just there. Dena impact. You see, ukaruta mundu influence, mundu gikaire thi, muingirie maundu make, muskume. Then ukarehe mundu tena impact. So you want to bring mundu go control, no ugakora resistance area ekuo nene makiria. Of which kuna mtu angekusaidia kwa hiyo resistance. No, you are left naked. Yani wati huwa na ogu. Moni manyuna eko. Oko ni kwa Kikuyu Podcast. Na iyo ni episode ya thu cia Ruto. Na thu cia Ruto ni arata a Ruto. Aria mamurigiceirie, aria me hakuhĩ mũno nake ni mamuteithirie bao. Na Ruto ni thu yake ye mwenyewe tondu eka maundu ye mwenyewe na kifua. Na gika maundu uguo akehitiria. Na ikio ndauga Ruto ni thu yake ye mwenyewe. Ni go push maundu
mari a Kenya matarenda. Guku nĩ Kwa Kikuyu Podcast. Moni manyu maiko inyu murona atia? Thank you. God bless you. It is what it is. No channel ya wagirwo kuithikagiriria ngimurehera episodes cia politics, ndamurehera maundu maria mekwa. Thank you. God bless you guys.